makenjira ndi murwaru mukingo tacokera resort ciakwa icinge ciuma njega makenjira atiriri atiriu ati anga ndi murwaru ndi positive ndoi ni uri thero ringe muno ithe wakikiwe na wereke ngwire nina ngoragire kwanza wakendu riuri ondete ne mukingo na nduraga mucieni na wira wa mune atiriri nyina ngiki ni ndi ndathi na mutumia ono ni murimo cio ubetwo ni siko wa kithendu kana kuiwa wanya kwea ngai mbere yakwa ndirecirie goro wa mutumia ungi kai Riu ithe wa Kiki na Kabere resort cianyu nĩ ciarĩkia kuma na nĩ mwĩharĩirie nĩ twĩharĩirie nĩkĩo mũkĩhana ta mũrĩ amaku reke ngwĩre ndagĩtarĩ mũndũ arĩ gũka bandũ ta abarĩ nĩiguaga ena ngunyĩrĩrĩ ona tũkwĩranaga atĩrĩrĩ na my friend yaba tũrarĩ tũkĩira tũrĩana atĩ tũgũka ũmũthĩ atĩ ũmũthĩ tũtĩna guoya tũkwĩrana atĩrĩrĩ atĩ resort icio tũgũcioya tũbamwe rĩu nĩoĩ nginya mũtumia wakwa nĩ ndĩmũĩ nĩ arata akwa family friends na nĩ tũthiaga nao kanitha okay resort nĩ ciarĩkia kuma no hena gathĩna kanini tondũ ndũkĩrĩ gũthoma resort Kabere iyo nĩyo ĩtagwo negative iyo nĩ negative no thiĩ na mbere na kwĩmenyerera negative nĩ kĩndũ maũndũ nĩ no maingĩ wakwa gũtirĩ kathĩna baba Kiki ciaku nĩ ciothe haha ndagĩtarĩ iruga positive ta ndomĩra aba iruga atĩ akorwo ĩno nĩ negative rĩ nĩyo nĩ positive ithe wa Kiki Ngai nĩ ũtuĩkĩte rĩu ni ngue rĩu ni njĩkĩrwo ithandũkũ Ngai mwathani horera hanini Kabere wĩmenyerere mũno gũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera tondũ nĩngwĩmenyerera na nĩngũhoya mwathani andeithie kwĩmenyerera Ngai nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ thiũmonoke maita rĩa kerĩ mani nĩ ũkwamba to excuse hanini ndeithie na ithe wa Kiki na ũkĩgĩe na mũthenya mwega thank you atĩrĩrĩ kũ bandũ mũndũ angĩthiĩ kabinda horera ithe wa Kiki utanjira atĩrĩrĩ ũranjĩra mborere ndui kithe ndonyandĩkĩra marũa aba no kabũra mĩbũri 105 atĩ ni ndĩ positive niĩ Ngai mwathani ithe wa Kiki ndagĩtarĩ ngwenda wambe ũmenye ũndũ ũmwe ũngĩkorwo no atuĩka contracted na virus cia HIV rĩu nĩ kũrĩ ndawa mũndũ anjagĩrĩria kũnyua na ndawa icio ũngĩnyua ũrũmĩrĩire ũrĩa ngũkwĩra rĩ nĩ ũgũtũũra na ona gũtirĩ mũndũ arĩmenyaga kana wĩ mũrwaru teka atĩrĩrĩ ndĩna kaburoti ke bau nĩ ndawa ĩrĩkũ ndĩngĩnyua mbone onakwo nĩ ya milioni cigana njĩra ĩrĩa ya mbere ya gũsurvive kumania na hau nĩ gwĩtĩkĩra kũnyua ndawa ciaku on time nĩgetha mũrimũ ndũgakũhote na njĩra nĩ nyingĩ iria ingĩtũma ũkorwo nĩ watuĩkire contracted kaĩ ngoma agĩũkaga bana ndũĩ Ngai na ndĩamuonire agĩũka mwathani ithe wa Kiki nĩngĩkue ndũrakua ndũngĩkua nĩngũkwandĩkĩra ndawa iria ũgũthiĩ nireke ngwĩre
thina wakwa no uria munene ni atiriri mutumia wakwa riu kwamba kuigua ndina mukingo ri na riu ni njui ni aramenya onake enaguo of course ri riu ekonjera ni ndimunganĩire ni aguka athimwo na no muturanie we winaguo nake atari ni kuri dawa ngumuhe okorwo ndari anyuage na ndungimugwatia alafu ona njira ni nyingi ringituma ukorwo no wagire murimu riu ndokuria atiriri kana ni ari kana ndari ri nyina akiki gutire kundu kungi angiona murimu umite ekuga no ni tondu aturaga njiraga ndi mu maraya itha wa kiki nirona karonda ta gaka ndemetwo haha gaka no uhutie nawe ukorwo na karonda kangi na ngoro ni ukorwo ndi murwaru nawe ni warwara koguo to maundu mautu maku manja magituma icio no story iria cioyo ni ndagitari na riu ri kiki wakwa no ngimwira nyina kiki wakwa ona ngimwira ati no kumena karonda kana ki uyo ni ngoma ya mundu ke nyinuke ndogothie uguo ni ngukwandikira dawa na ni uguthie na ni ukuheo na ni ngwenda muke na nyina wa kiki nigetha onake utanjira atiriri dawa icio ni cio njiguaga inyuago na thaburi ya Ngai Mwathani ni mingi riu utamba unjire atiriri ka ni kubetie wabetie abia yakwa ndirigwiri nchega na ndogetikire gutuika ati tondu ni wamenya we murwaru ucoke thi unginywa dawa ciaku wega afya yaku ndigucoka thi nikyo ndirakororaga Ngai acha ithe ndwarite o mathiku ona ni wega twamenya otha ici murimu utana kuhota uguo makenjira ndi murwaru mukingo tacokera resort ciakwa ri icinge ciuma njega makenjira atiriri atiriu ati anga ndi murwaru ndi positive ndoi ni uri itherũ ringi muno ithe wa kiki we na wereke ngwire nina nguragire kwanza riu ri ondete ni mukingo na nduraga umucieni na wira wa mune atiriri nyina kiki ni ndi ndathi na mutumia ono ni murimu ucio ubetwo ni siko wa kithendu kana kuiwa wanya kwea Ngai mbere yakwa ndiretire goro wa mutumia ungi kai riu mundu ni gukua ndagitari anjira riu ri tuthi nawe ukathimo woneke kana wina guo reke ngoro na guo gukuragani urecia ni gukena ngenete amumo tapi wakuragani ukenjuke unjurage na mirimu ni riu ndagitari tamba unjire atiriri kungikikoro kubana atia ni ndi muthuri wa mama kiki na dali we uranjira we ni negative na ni positive na tuturite nake atura umaraya ri acoke ale andebere gitango wa bari ni riu mama kiki ri ndukimwira mundu ni akigiaga ndagiaga maundu to nginya makoro mari sexually transmitted atie kunegena atogi sono no atarebete nyina kiki horera moiretu no korwo na ni handu kai kuri handu hihi wana korwo ni wa rescue andu ta accident ni mundu murume ta murio kaga thacigana no kiugo kiwana njeta mu mara ndakwira okaga utuku agoka akamuria ati uthire ku anga wira kai wira ucio ka kaginya korwo ku akoragwo ni kwa aragiriire ule mundu ni agikue nyina wakiki ni ukuona haha ndemetwo haha ingikorwo ndi murwaru nawe uhutie na wina kironda onawe no urware ai ni agitonye kironda kiria agwatirwo tondu riri oboro wironda atiriri ithuĩ tu yatiriri tiga no oboro wironda muno ri kanyamu gaka kagwatagirwo bau acha hiyo toyo njireria atinyuago na soda kana cai ndirakwira atiriri ndagitari uguo akia Mungu ndenda kwa mwana mutumia nja ni mutumia wakwa turite been faithful na mutumia wakwa riu kukita kiundu ta giki ati riu ni nyue matawa na ndio
Ngoma akiuki. Muna tika badengi akithire ngakimenyaga atiriri. Riu at least ne ngithiite. Ti utinda ugicaka bia bau. Nyina Kiki nĩ kũrĩ ndawa iria ngũkũhe iria igũtũma ndũkatuĩke no agĩa mũrimũ. Takinyia bau. Tũtingĩ riski wage kũnyua ndawa. Ona ndirenda ndawa tondu ona ndimubati. Ona heka inyu ona inyu riu urenda kunjokia bare ari. Mũrimũ wake nĩ tũraũmenyire tene. Na we nĩ ũrĩ na immune system very strong na nĩkĩo ũtarĩ ũratuĩka wa kũgĩa nĩ mũrimũ ũcio. Na tie kũngĩthinĩka ciugo ici arathinĩka tarĩ boya aranjĩrire ati ona ndĩngĩkua ndirĩ na bainda. Nĩkĩ? Ithe wa Kiki ndũgetĩkĩre gũcoka thĩ. Ndũgetĩkĩre kaũndũ kau gatũme ũcoke thĩ. Andũ nĩ aingĩ mũno nja, gũkũ nja andũ nĩ aingĩ mũno arwaru. Na ndũngĩmenya, they are very strong. Bora nĩ wanyua ndawa ciaku on time, nake nyina Kiki nĩ anyua ciake on time cia kũgirĩrĩria ndakarware. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩmenya. We nĩwe ũngĩtũma mamenye wacoka thĩ. Watũma ũndũ ũcio kũ affect hakiri-inĩ nĩ ũgũcoka thĩ. No reke njĩtĩkie atĩrĩrĩ tarĩ boy ndĩna koma. I'm stressed. Nĩ abataire nĩ kũbutabutagia thani. Mũtingĩgĩa mũrimũ tondũ nĩ ahutia thani. Koguo ndũgathiĩ kũmũhe atĩ thani yake na gĩkombe gĩake. Ciake ndĩcigĩte bau ngaciĩthiũrũkia na karatathi ka nylon. Nyina Kiki weka ũguo nĩ ũgũtũma mũthuri waku agĩe nginya nĩ depression na mũrimũ nĩ ũkũmũhota na ihenya. Ndathiaga kuire kuara. Rĩu reke nduĩke ndie gũtuo victim arĩ niu. Nyina Kiki nĩ ngwenda ũhe mũthuri waku gĩtĩo. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. We ona korwo nĩ we ũngĩigua atĩa. Mũrũme guo etwarĩrĩirie akarwara. Nyina Kiki gwĩ twana tũciaragwo, gagĩciarwo gakagĩa mũrimũ. Na gasurvivaga nginya gagakinyia mĩaka nginya 80. Koguo mũthuri ũyũ waku ndũgakue ngoro nĩwe ti tondũ nĩ arwarĩra haha. Agũtũra thikũ nyingĩ mũno. Bora nĩ anyua ndawa ciake mahinda marĩa magĩrĩire. Nawe nĩ wanyua ndawa ciaku nĩgetha ndũkatuĩke wa kũgĩo nĩ mũrimũ. Maindi andũ kĩbeo ndawa tũinũke. Ndawa ici mũtirĩendagĩrio. Ũrakĩndiga kaĩ kũrĩ ũkanyiki nyina Kiki na. Nyina Kiki horera. Ukweli ni kwamba mimi ndakena tondu riri mundu onete kithuri gĩa kũrĩra nĩ akenaga tondu riri. It was not easy for me. Nyina wa Kiki ndakwĩrire ndoka make ndĩho nũndũ wa Hello. Papa Kiki. Nyuma kanitha. Niko kwa church. Okay. Si niko kwa mlango ya church na wewe. Wasiwasi ni ya. Sawa. Mere nĩndĩroka. Sikai. kwaria niko tena no gukwira niĩ ndĩho nũndũ waku na ndũkamake no rĩrĩ ũrakomplainaga tondũ wa ithe wa Kiki atĩ ena mũkingo na ndũnakoma na thayũ na rĩu rĩ nĩũkuona niĩ nawe nĩtwarĩkia maũndũ maitũ na tũma nĩwona ũrĩa mũndũ agwĩhaga umeathenaje niĩ ndiũĩ na ukiungania na kwani anaokuwa unaogopa kwa sababu ndio ena guna ndogo gwati ndingĩtigĩra tondũ rĩrĩ niĩ
soon and very soon nĩ ndathimetwo ngĩoneka ndĩ negative. Koguo niĩ nĩ njũĩ ndĩ negative. Nawe hĩndĩ ĩrĩa wathire thibitarĩ rĩ, wathimwo ũgĩkora wĩ negative. No angĩkorwo rĩ nĩ mwakomire na ithe wa Kiki, kĩu nĩkĩo ona niĩ ngũmakĩra. In fact, twathire kuma bende ĩyo rĩ, gĩtanda gĩake nĩ kando na gĩakwa nĩ kando. So uko safe. Okay. Lakini nimesikia mbaya hata. Rĩu ũguo nĩguo ndakwĩraga atĩrĩrĩ, nyina wa Kiki tiga kũrakara tondũ wa ithe wa Kiki. Ithe wa Kiki rĩ, no angĩkorwo agwĩre nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini na agĩkora mũrwaru, thiĩ mwaranĩrie nake na mũiguane na ũngĩtiga kũmũmena, ũmwende no mũtungate na wendo. Please, ndikamwĩra sawa. Na maũndũ maya rĩ reke makinye mũico ũmũthĩ. Hatujawahi onana na wewe. Sawa. Niĩ kiumia kĩu kĩrathirire rĩ, wabici witũ ithuĩ nĩ tũthiaga gũthimwo. Nĩ mũthiaga gũthimwo annually? Twathiĩ rĩ, twathiĩ na my friend wĩ bau. Na o kama kawaida tondũ nĩ tũkĩenda nĩ tũtikoragwo no rutino. Hĩndĩ ciothe nĩ rutini tũthiaga ũndũ ũmwe. Rĩu barĩa resort iraumĩire cia mũkingo rĩ, maũndũ macio mangĩ mothe resort ciarĩ njega. No rĩu twakinya rĩu stage ka mũkingo rĩ, rĩu ndi positive mari. Rĩu ndi positive rĩu ngaigua ai rĩu ona tiga rĩu ona kũrwara ti kũkũru rĩu. Mũtumia wakwa rĩ, nyina Kiki nĩ ngoma ya mũndũ mũka. tiga kuga ũguo mũgĩtũrĩte nake. Rĩu tũtũrĩte rĩu tondũ rĩu ndĩ thĩna-inĩ. Mũtumia ũcio aranuma wara njitĩrĩirie maĩ ndaire barĩa nĩ gũkũira rĩ. Ona kwanza nĩ harĩigire nginya itanda igĩrĩ nĩ wari. Niĩ ndĩrigua ta ngwĩita na ta mũndũ gũkua. Nĩ ũkũmĩrĩria. Kũrĩ ndawa ũraheirwo? Ndawa ndĩnacio nĩ ndĩranyua. Nyua ndawa. Rĩu ndakwĩra rĩu ona stress ya ndĩnayo nĩ njũru nginya kũrĩ mũrimũ. Nĩ ũkwĩyũmĩrĩria. Wĩyũmĩrĩrie kĩmwana ume na gũtirĩ matonagwo. Na tuwe wa mbere wĩyũmĩrĩrie. Ũndũ ũcio nĩ ũramakia tondũ rĩrĩ, rĩu aranjĩrire ona kwĩna arumega rĩu ona tondũ ndarĩ na hope na niĩ atĩ ona gũtirĩ ũndũ atangĩthi, gũtirĩ ũndũ atangĩka. Ndũĩ nĩ akwaria macio tondũ rĩu ndũrĩ na defense. Rĩu na nĩ matirĩ na ndĩngirwo tondũ arĩrĩ mawĩra wa ma aranjũri ndigua kũrĩra niĩ reke ũmĩrĩria. Na kwanza aramunyaga kwanza nde utuku. Ndĩrakorire anyitĩte yani mũtumia ũcio atuĩkĩte ngoma caitani biũ. Ona kono we no ũngĩgĩka no ũmenye kae Kiki ihũthũ rĩu no nĩ ũkwĩyũmia. Niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kũnyua ndawa wangu. Nawe mũirĩtu wakwa nĩwe ũranjĩraga atĩrĩrĩ, ndandiwĩmenyere. Kiki nĩwe ũranjĩraga atĩrĩrĩ, ndiwacha stress mingi, hakuna mtu hawezi kujenga. Nĩgũtua no mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ. Ũkahora ũnyue ndawa na kaĩ njiguaga itinyuagĩrwo njohi. Tigana nayo. Njae gũkunda kĩndũ. Ndũkũnyua. Watukania ũhoro no wathira.
njohi utigana nayo. Hapo hani ndiranyuire kamwe ka tiga. Tigana nayo. Yuri. Tika nguthamira kwanyu. Kana nguthamira ku. Uthama nduthama, uguikara ku gwaku. Uri kuria na kuria ndukohere. Kuria uri na hinya. No kachohi. Korotage uguo. Thegioni ni undu wa guka nikuragire na ka emergency na nikio kiratumire ndimwite asa tu thibitari kinde ndirakwirire ithe wa kikini arwarire aya rekasi umenene ndagitari wetana ai kinde ndũigua gũkĩrwo cia maĩ-inĩ icokaga maĩ-inĩ ona mĩtugo mĩũru ĩtĩkĩre wa thĩna ũtũkĩrĩbagĩrwo gũkũ thĩ nĩtũkwaria ndoka ndauma nĩngũkwĩra sorry ndagĩtarĩ ũrĩa ngugaga I'm very sorry nĩ ũndũ wa he mistake ya happenire mistake yake rĩrĩa tuoire ithimi cia ithe wa Kiki na Kabere na the results nĩ ciatuĩkire tampered with so cigĩtukana na nĩkĩo ndĩrauga ndekere mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia mau kwathire atia na rĩu ũrenda ambotige tiga gũteng'era ibenya rĩa mũndũ wa mũthuri nĩ kwengea ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ kana ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ ũrauga atĩa resort ciatukanire atĩa ũrĩa ndĩramaanisha rĩ nĩ ta rĩu Kabere no akorwo aheirwo ciaku we ũkĩheo ciake ũcio ũngĩ akĩheo cio tia kwaria na ngerekano tatwĩre ũrĩa kwathire nĩ ũramenya barĩa mũndũ arĩ na rĩu nĩ ndĩrenda tu confirm ũrenda kuga atĩ resort iria ciarĩ cia Kabere ikĩbeo ithe wa Kiki kuga atĩ Kabere nĩwe warĩ mũrwaru no nĩ ngũhoyaga I take full responsibility ya ũndũ ũcio na nĩ ngũhoyaga tũcokere results icio rĩngĩ nĩ tuoe samples cianyu rĩngĩ nĩgetha tũ confirm na mũndekere mũno na ihĩtia ta rĩu rĩtikũhappen rĩngĩ na nĩ ngũbuatĩra result icio nginya harĩa kwambĩrĩria kuoya lab nĩgetha make sure mwaheo result iria ibatie niĩ no njuge icokero na rĩu angĩkorwo nĩ mũramenyerera mathĩna marĩa mararĩ kuo no nginya icokero sasa reke tũthimĩrwo ngũhoya tu icokerwo nĩgetha mũndũ aheo result iria irĩ ciake na mũndekere mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mistake ĩyo nĩ atĩa ũragĩka reke njĩte mũndũ wa lab nĩgetha tũreherwo nĩgetha tũ confirm result cianyu nĩ ciarĩkia kuma rĩu twĩna result iria ibatie na pole ciakwa nginya kuma kũrĩ administration we are very sorry nĩ ũndũ wa mistake ĩyo ya happenire na ndĩgecokera rĩngĩ please mo receive apologies ciao na rĩu result citũ ihana ta ũũ ithe wa Kiki nĩwe gũthoma na rĩu nĩ cia biũ icio rĩu kana no kũmbere cia mareke ndĩmũthomere ithe wa Kiki wĩ negative ndũrĩ mũrwaru nĩ ũramenya ũrĩa ũreka ngoro yakwa ni kana njoke ya baundi nangi nyamũ icio nĩ mwarora wega result ici ciarorwo nĩ andũ atatũ twacithima maita matatũ na ciarorwo nĩ andũ atatũ nĩgetha tũmũhe the accurate nĩ sorry mũno nĩ ũndũ wa mistake ĩyo ya happenite hau mbere ũkĩrete kanyamũ kirĩti gaku kayari gaku Ngai nĩwe ndĩkomaga niĩ ndũraga ona njikaraga ta itarĩ gwakwa nĩ ngwenda rĩu ũkome gaka no thiĩ njurie gekĩro burĩmu ũgĩe thayũ na ũtũrekere mũno
niĩ na management ya gũkũ nĩ tũrahoya tũrekere tondũ wa mistake ĩyo na gũkwagithia toro na thayũ. This is bad. Tũrahoya tũrekere mũno. Kabere we positive. Ngai mwathani. No ũcio tiguo mũico. O ta ũrĩa tũgĩte hau mbere-inĩ. O ta ũrĩa nderĩte ithe wa Kiki. Ũcio tiguo mũico. No gũkua mũndũ wa gũkua. Ndũgũkua. Tondũ rĩrĩ mũkingo ũyũ rĩ umĩte kũ? Niĩ ndwĩre ndĩ mũndũrũme mũigĩrĩrĩku itĩrĩte mũciĩ wakwa. O ta ũrĩa ndaugĩte to nginya akorwo warwarire nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma kuma nja. No ũkorwo nĩ handũ tu wahutanirie na mũndũ wĩna mũrimũ ũcio. Nyina Kiki, I'm very sorry. Ona we mũrwaru. Ate we Ũrĩ na virus cia HIV. Aruta kuna na ndarakiri na kai urakigarurira mundu kithe nduranjirite ndi njega. Nĩguo ndauga result ici twa confirm maita matatũ na cia confirm nĩ andũ atatũ. So ici nĩ very accurate. Waruta ku ithe wa Kiki no korwo nĩ atuĩkĩte contracted na mũndũ warĩ na mũrimũ Mwathani. no nĩ ngwenda mũmenye ũcio tiguo mũico. Nĩ kũrĩ na ndawa iria iteithagia. Mwathani ungienda ngwike atia wega no gũkũrĩba wanjikaga ona maĩ ndĩrabeagwo ndaribota ngui mbere ya nginya mwana tũringe kĩama kĩngĩ o toguo aringĩre ithe wa Kiki Ngai. Ndawa ici mũndũ agũtwara kũnyua matukũ mothe. Kira no ngĩcinyua ũrĩa ciagĩrĩire. Nyina wa Kiki ngira na ũkirĩre koma rĩu ndĩrakũria atĩ rĩu gũtũra rĩu rona kũu ũrakĩmũria kĩona mũringĩra ki. Ndawa ici cingĩnyua ũrĩa ciagĩrĩire nĩ ũgũtũra na gũtirĩ mũndũ ũkamenya kana wĩ mũrwaru no ũmwĩrire. Mwathani nake ithe wa Kiki nĩ akwambĩrĩria iria igũtũma ndakũgĩa mũrimũ. Ngai wathire atĩa? Nĩ ngwenda kikuracho kiguani mwako. Ni ndĩngĩtĩkia atĩ nyina Kiki we no mboe mũhera. Forgive me. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we rĩ ũrarĩire na ikondobia. Kai ndũkerĩbĩrie mwĩrĩbĩrie ma nĩwe mũru. Ũranjũragia atĩ kana nyuĩte na cai. Saitani nĩ wokire ngoro-inĩ yakwa rĩu akĩnjĩra ngũmiciti na nĩ ũrĩa ngwendete. Mimi nakupenda haki. Ũranyonaga ta ndĩ ngwitu. Ona korwo nĩ ndĩraugaga no ngomora thinikagĩrĩria. Gĩtama nĩ kĩagarũrũkana. Rĩrĩa watũmire kabarere rĩ niĩ anjĩrĩ nĩ wamũtũma ndĩmwarĩrie. Anjarĩrie sorry. Nĩ twathire tũikara thĩ bandũ mũkawa-inĩ ona ndiamenyira kwathire. Gĩthiĩ rũnjingi atĩ rĩu ngomea nĩ atũma ndware. Ũguo nĩguo niĩ anjĩka no nĩ nyamũ anjĩka guo. Please njiguĩra tha. Ona Bible yugaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mũthuri na mũtumia matigane tiga ũtharia. Kithe ndũratharirie we?